mweri wetatu mwaka wa 2024 ugithira icigo 27 cia ubunge ciagĩrĩirwo gũteanĩrio na inyitithanio na ingĩ amu itikinyanĩirie mũigana wa andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo gĩcigo kĩa ubunge kũringana na watho wa mĩhaka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a endekithie watho ũrĩa ũrahe kanya icigo icio cia ubunge kuongererwo ihinda rĩa gatagatĩ ka mĩaka 8 nginyagia mĩaka 12 ikorwo ciongerera andũ. Biro nini ndokire nayo last year December 6th na riu nikinyite bunge na ikarĩrĩrio nĩ ambunge na nĩrarĩrĩrio last week on Thursday na riu irorete kũndũ kwa committee ĩtagwo JRAC ĩrĩa thiaga nĩgetha ka publish ĩgathiĩ for public participation. Na hau niĩ nĩndĩramunyita mbaru igana kwa igana nĩ tondũ ona angĩkorwo ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgaya gatina bata wa kũgaya mĩhaka ĩyo angĩkorwo tũtiharĩirie na angĩkorwo tũtuĩte itua na tũkoria mũingĩ ũrĩa mekwenda mĩaka yao ĩgaywo na gwĩkwo mathabu nĩguo kũmenyeke o gĩcigo gĩkorwo na andũ aigana. Motion ũcio ũigĩrĩirwo bunge niĩ wathomwo niĩ nĩ ngũnyita moko biũ na ndĩũnyite moko na akorwo nĩ ũnyitagwo nginya magũrũ ũnyitwo nginya magũrũ nĩgetha twaranĩrie constituency icio citikae gũthira tondũ no citũme kĩrĩma gĩkorwo kĩ under represented. Imwe cia icigo cia ubunge iria hutie kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ gĩcigo kĩa ubunge kĩa Othaya, Ndaragwa, Mũkũrũ-inĩ, Mathioya, Kangema, Tetu na ingĩ. Andũ manamenyera representation ile ndukana maime representation yao. Andũ manamenyera maendeleo ndukana maime maendeleo. O ambunge aya marenda mĩhang'o ya gũthondekwo gwa komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩhĩkahĩkwo amu kĩwatho nĩo mathĩirwo gũtereba mĩhang'o ĩyo, no marenda icigo cia ubunge iria ciĩna andũ aingĩ gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa gĩcigo kĩa ubunge kĩagĩrĩirwo gũkorwo nayo ciatũranio na ciongererwo gĩcigo kĩngĩ kĩa ubunge. Gukorwo either gũkĩgayo gukorwo na constituency igĩrĩ kana ithatũ kũringana na wĩingĩ tukorwo tuigananĩtio na constituency iria ciĩna andũ anini. Aikia kura arĩa ndĩratongoria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũmbunge thĩinĩ wa Gatũndũ North no tao aikia kura arĩa ndatongoragia DMCA wa biacara ward Ruiru constituency ĩna aikia kura 200,000 na we governor wa Taita Taveta ũgũkora Ruiru mũmbunge wa Ruiru andũ ake maiganaine na governor wa Taita Taveta. Ona thengia wa maya mothe wĩra ũyũ no ũrutirwo nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka ya IEBC na wĩra ũyũ kũhotekeka wona yarĩkia gũmbwo werũ ta ũrĩa kwendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ya mĩario ya ũiguano ya NADCO. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.